Idari Isau Karuitha. Yes. Ni muthuri we haugete atiriri kuruwirira mucii wake nginya ria thi gakunjwo otwika thi ni gakunjwo there is that a dash ya thunanirwo yo Choke thuka thuko aria theru mwe hau Haciage mamemedwo Agia masonekire Agia masoneki monererio joha Jehanamu ona jigua riu ya thuko oguo ri riu aria theru meherari acio matigara igakunjwo makiria ikio mwaki Nego akora gwikunyitanu yani na uyeya wakwa Vixen Karuitha the wife tona oti andu anini ri ni discovered albeit late ati ni akona kiheo kia kuina mutumia wa Karuitha yes ni akoretwo akiina kanitha-ini gutongoria kigoco ni ukuinithia asip ni utunithia asip wimwe Riu ni akoretwo akirwo ni andu over the years yes we no rute nyimbo na ihuragwo nginya kameme-ini ga TV na gake na ka radio yes na ruta audio ri it actually sounded very nice within the footprint of their locality so ni andu akuria gwitwo mabanda ma gatanga yes andu mathike ma ne lubega rwimbo riu ni rwega rundu arakeigua tai ruria ruinitwo ni kigutha wake ina wakiranjeni muthoni we gathoni waku ni abatie kwanjagia naruo ni na mangoji na akikira haita hari amuoyo akaruringithia ni rubega rwimbo rero rakirutirwo audio ni ukoto kwina mitaratara ya ku shoot kindu gitago video yes ni thiko ici video ni very crucial to a song very if you don't do a video you don't have a brand visibility na to video ni video njega video theru yes maguta rero visidiria cia mbere warugama thutha wa mahua umuthi ni uruta video njega quality achere video cia kuma cia nyimbo ri wabatara ugathimuka munene but you will stand behind a wall tasinio ege de haria hekiragwo mai yes maranyururuka ucoke wethe andu agieri kamwe gacangari wana kangigekirite nyamu ya nugu mataga video ya wajaro that was then umuthi no one will buy that no one ajothi na ngita ya thitima na we boti ni mai so kurakieka mucango here and there well wisas now of course kenjagio mai ni ihike ni ihenyane Vixen Karuitha ni warakirutite mbeca iria nyingi cia go facilitate mukwa mukwa nyamweke ruto ya mbica nigetha nyagio ma television-ini na ng'enda ciake na ng'enda cio kinyaniria yes na rwimbo rũu rwetwo wakwa wa ngoro it's a gospel song o mutumia ina cia gospel yes no rĩu theme yaruo nĩ mũciĩ rĩu wakwa wa ngoro ita rwimbo rũu rĩa the eye of the poem rĩ arainĩra mwendwa wake wa ngoro yes no rĩu haranyitanĩire kidogo rĩ tondũ kĩoro nĩ kĩracokanĩrĩirio na kuragituika riu ni megwetha kindu me scout a shooting location etago location venue ni ayo ni oiki etago location ni wana nginya video credits yandikago locations manager yes na manake he andu ametago riri this good man of ours uthoma mohoro Jabez wajoju waweru yes Jabez manake commission mashoot mashuti video ya rwimbo Jabez will give clarity njega peo njega ibenda ginyoki we na drone yes kindu gitago 4K na 8K iciro ni quality 8K ni reonaga nat geo yes ni reona thura ikiidia kaguru kamwe yes kurage bango nginya giathe kia muthenya wake wa go shoot uria me ukiraririria
Very rural time. Ya video gĩathĩ. Na kũrakĩgĩa rĩrĩ. What do you call these people? Cheerleaders. Wewe ndio ngĩthi gũshuti video ĩyo ike. Na itũra you are the ambassador. Rĩu nĩ maramwĩta ma fathers finest. Yes. Marauga nĩ ũkunĩka nginya kĩa rũtara. Is the new kid on the block. Auga mũrũaru rĩ. Ndarĩ handũ arĩ. Kũrakĩgĩa andũ itũra arĩa merutĩra. Moke mamũnyitĩre na mamũhe moral support. Yes. Ndũkamake wahana rwĩmbori. Tũko tuyĩguo ndũratumithirie. Atumithĩtie nginya nguo. Nĩ at least video rĩ. Nĩenda tondũ nĩ ya kĩndũ 4-5 scenes rĩ. Nĩenda nguo at least maita mana. Ndũngĩshuti video na nguo he. So people will not be convinced that you invested. Nĩ ũgũcenjanagia nguo. Yes. Andũ makona maũndũ tofauti. Yes. Ũkoerwo haha. Rĩu ma scout location rĩ. Jabez nĩ marakĩmethia location ici high end. No marauga matienda kuma mĩhĩrĩgo ya kwao mũno. He mũndũ moĩ njogoo kĩmakia. I be on the location. You know the equipment and all that. Hey, ne camera yana mesinga. Hey, anga kare buti kindu agituoyaga rugongo. Kamwe. Enginya no hana reri-inĩ yake. Atiriri, kare tuoyagwo nako rugongo aiko kaigana ruhi. Ndu kare toga saiba shot. Kaba parasi. Na kabena nginya reri. Jabez. Rĩu akĩrwo rĩu we kuma ũgũke ũguo tũkũrũmĩrĩre. Nĩtũko muma thutha aca inyuĩ. Nĩ mũikara harĩa kando please. Ũikara kuna mũtikarie. Noko tũtiroya mega. Oi, nĩtũkonwo. Ina harĩa mũico-inĩ biũ. Harĩa mũico-inĩ rĩ. No mũke mũwevu ũguo. Aingĩra mũhũre rũhĩ. Na hau nĩho thĩna ũranjĩirie. Tondũ rĩu director rĩ. Ngĩrũ kũrĩa kwa Jabez nĩ kũrĩ director of photography. Nĩ arambia arachunja amwe arĩa mehumbĩte kĩmũgũnda mũno. Hey mejire arenda video. Ara uwa yari. Matikwa difario. Na sales. Yes. Video ni ya wahana ya wakwa wake. Wa ngoro. Rĩu maingatwo video-inĩ rĩ nĩo maratwĩkire bita tondũ nĩ kũratwĩkire rĩrĩ nĩ kwarehwo actor. You know the way you do a video wĩna mũthaki. Yes. Rĩu ũrĩa rĩu wahana ekũinĩra akĩgweta ciugo icio wakwa wa ngoro maroranĩte. O rĩu ahana tarĩ we arainĩra. Yes. Mũthuri ũmwe wetagwo Njaũ aragiririo video rĩ na nĩ arĩ kanuthu ga kũmũhe moral boost rĩ. Ararĩ ithabu-inĩ rĩa arĩa marachunjirwo. Arahũrĩra Karuitha. Karuitha. Oi. Andũ aya marakuoera mũkanguo rĩ. Mena itanya rĩa gũkũharaganĩria mũciĩ. Nĩkĩ? Nĩ marehire mũthuri wĩho na ti mũthuri mũkũrũ. Maraina maroranĩte na mũkanguo ũguo ciugo icio cia wakwa wa ngoro nĩwe arera. Ati Karuitha aroire nduthi kuma mabanda araharũrũka takwahĩa kĩingĩrĩte kĩmakie ka ngĩkũra thiĩ na mbere renga ndauga mũrenge mũkwa ũcio. Ero nĩkĩ? Hapana. Tũtirĩ handũ tũrarĩkanĩria nyina wa hana maina na mundurume mũkwa ũrĩkũ. Mũkwa ũcio araria-inĩ oike na tũraneana andũ a mũhĩrĩga mamũimbĩrĩrie ũyũ wauma kũ. Ero acio rĩ
ni actor nigetha rwimbo rume apana rwimbo ndu wendaga kuheo value ukayo riu situationalize ndo oni akumurita na mutumia wene acha nduranyita uyu uri ona ni umwe waria mavoicaga micii ni ndogo ona ni avoici nginya chanja muka sitaki Karuitha ndaraiguithika ati hena actor rehetwo maina na mutumia wake murore waniririai hana tora munyita kongekinya no mwaka uko mundu hau nenie ngweka atia nguingira ithenya riu aya kwaja ajithire gacingara iru atiriri ni undu wa kindu gitwa video texture na proportionality ni turenda mundu muraihu okay mwajaga ni gukuiha Karuitha Ayo, okay, tirakirega misa Karuitha. We can still do the video. Na ithungu. Tigana na ithungu icho. Rwimbo ni rwa Gikuyu. Uyarakiine no chungia kamwira wakwa wa ngoro niki. Tempo wene wacho magare. Tonde na thuria mamwira mange muri mawega. Aktaramba kueshu. Hani, arona ni hakugia scene. Within a scene. Kwanja ni wako? Ana mera. Kuraye tuikare uri. One. Materiale kana maine hamwe na mutumia ai. Aiwa ona muigai wajoro gacia mbere maine cele mundu. No nginya mamenya wahana ni muthuri. Ndio. Ayo ore uri tirakirega no ndio uri ogwika tondu one tutinge shoot video we na kofo moko anacio Ndona ke no guthaka arokire na mitungi agia na juku video ne kurega kuma kura voice rwagirwo nguo thika nigetha shoot yethi na mbere agerwo atiriri okay action Mr. Karuitha you are very rigid thungutha hanini weo ya mbica pagapagirie mundu acandå gacuä gaikare wega uthome kapu muhakethirega no he wanted it the old school way ona machangi mathondekagira cio thaire na niciendagia maendeleo ma murarehe ma kuharangania mundu micii ndikwenda tiga ni andu aya muhiriga arigia kora mucii nyamu inyage thi yothe andu mamenya ucio niwe murume Karuitha ni akuniko no they can't you cannot come and eclipse me etha ya jara ndagika 41